Thiini wa Kurunga igire twina Evelyn na Evelyn haha na nigetha gukorwo agitwira maundu maingi megie uguri na wendia wa ngari nguru. No ukorwo andu aria tondu andu aingi matikoragwo mena uhoti wa kugura ngari njeru ni undu wa mbeca nyingi wikora kuri mundu urenda kugura ngari nguru tondu mbeca ciake itikinyanire. Wagirire kurora ki riri uragura, wagirire ngari iyo wagirire gukorwo kirorerwo ki, angikorwo ni body, angikorwo kuri mundu engine, angikorwo kuri na maundu maria wagirire, na hihi ri ugithema atia ngari cia kuiyo, ugithema atia ngari cia kuiyo. Na reke twambe tumunyitie ugeni na nigetha tukorwo tukimenya uria biacara iguthie na mbere. Good morning. Morning too. Ohoro waku? Mwega fiyo. Kwanyu kuhana atia? Kuhana wega fiyo no riua. No riua. Riua ni rio rinene. Na riria twirigaine ndwari mutungu uguo. Nikurathimwo ni Ngai. Mundu arathimwo ni kuria arathimwo. No tugutonga. Na riria warathimwo ndagitari akwira atiga kuria matumbi, tiga kuria nyama. Na riria wina thina, riria utarona kanyama kau niguo gethago kaigwa mucingo. Riu kwanza riu ndirona we wagirire kwambia kwaga kuria tondu wathie muno gite giki ndungiiganira. Ndikuthie muno riu. Haya, geithania haha umere ritwa riaku na nigetha twambiririe niki wikaga na nigetha twambiririe. Okay, he maritwa makwa njitagwo Evangeli Kariuki ni baba na ndimo biashara wa kwendia ngari na ni trainaga andu kinya driving school. Wow. Yeah. Na training ya mechanical. Nwa mageithia. Enda mageithia rucini na ndakena muno ni kameme ture na rathimo etuke ya gutura na kurathimo biu. Na wangeci wa Kariuki anake arathimo na agie muthuri. Hale. We ndina muthuri. Niki ukayuro, niki urenda gukakuira. Amen. Korenda kujethera muthuri mwega. We ndina muthuri ni. Haya, riu ri turabiririe horo wa biashara ya uguri na wendia wa ngari. Wambiririe ha biashara iyo na niki ngetumire wambiririe? Okay, biashara yakwa ndianjetie ngari ni ndanandikwo maid. Haya, Maid mieri iyo itatu na ngari ho 300 ngerwo nyinuke nyumba, nyinuke gicagi. No tondu ndukanakue ngoro ni matharau maria mundu atunganaga namo, mundu ni aumaga kuma kuria thi Ngai agakwambararia. Wow. Koguo nie kinya maid yakwa ndimikaga matharau to ni njui ku ni kwa ndaumire. Niguo. To ndauma gicagi ni ndari na hope muno ya gutuika ndagitari munene. Ngirwo njeterere mbia ndwaro KMTC Nyeri. Koguo ni nyumite kunene wa Gesi. Na kwa ndetereire mbia gutire kinya thaa ici itire cioneka cia gutuika ndagitari. Koguo ndukanakue ngoro, mwiroreri aikorwo we na hakiri na we na ugima wa mwiri ndukanakue ngoro thiini wa muture. Kaba ngui imwoyo gukira muruthi muku. Niguo tu. Nima kaba ngui imwoyo gukira muruthi muku. Amen. Wow. Turambiririe riu biashara ya ngari. Wambiririe ha? Biashara ya ngari ni ndajiriirie tene. Ndajiriirie 2009. Na biashara ya ngari ni ndajiriirie na mutino wa Gesi. To ni ndarehirwo ngari njuru cia kuiyo. Haya. Itari na knowledge. Ona mwiroreri no korona ngireherwo ngari irugamite njeru. Wenderio haraka tari kiundutho ni kuoya kuoya ni haraka no ndu iyitwo atia. Niguo. Riu no njete kwira mwiroreri akiamba kugura ngari ukamba gwika search NTSA ni 500 kana ukahura thimu ngagwikira ni free ndi kurihagia free. Ngari no kinya wike search umenye mwene no menye kinya logbook kana genuine kana fake. Uguo ni gwikira. Gwika search ni kuga atia? Gwika search ni weka thuthuria ngari. Ukugerera aki gwika search mundu ekaga atia? Okay, mundu ni etwaraga NTSA hari hapa here. Kana ogikorwo we na IT ni horo wa computer no kurora ukathie kwa online ugathie Teams akorwo ni KCC 139N ukameka search ukarora details yothe cia ngari. Ugathie ku kwa Teams etagwo Teams account. Teams ni Google Teams kana eCitizen. Ni nduge tutware pole riu we no uragitutwara tata turi twa search ringi. Okay. Tene retagwo eCitizen account cia eCitizen gutire mundu tami wa Gesi. Wathi kwa eCitizen tondu Teams ndiramenyeka ni hindi ra introduce. Wathi kwa eCitizen ukahura namba yaku KBJ 140N tuge ni oretha ukarora ni ukurutirwo copy ni mundu wa cyber. Warutirwo ugathie kwi ngari iyo ukarora chassis number ici irathoma haka ni undu umwe na iria irathoma haria to ni ciikiragwo kiraka. Chassis number ni ndu? Chassis number ni tunamba tukoragwo haria thiini wa tu ni tu ukire gutwira.
chassis number riu buga atia na gikuyu Thini wa ikoragwo ha ni mandiko makoragwo haria thini ona mucibi-ini no one chassis number kana haria thini wa betri riu mundu toi no ndimutaririe consultation ndihagia free kana engine number ukarora engine number irathoma haha kana niyo irathoma haha no mwiroreri no uguthwo kana utunywo ngari igacenjio ni ikiragwo kibandiko chassis number iria irathoma haha igekirwo kibandiko haria ikeherio iria tu ni ya uici ni ukumenya kibandiko riu utari mugi ndungimenya no ikiragwo wega nao turia ni mene yaiki ati chassis number ikoragwo either mucibi-ini kana mucibi-ini kana haria betri-ini hau thiini ni hithite hanini no nginya ukorwo ndukarore ngari ati body uria ihana ukurora kinya chassis number niyo ngari na engine number koguo riria wahura search kwa eCitizen irehaga details iria ciukaga wa type kana ni KBC 503N wame type yukaga details cia ngari iyo iguka namba cia chassis number iyo wauga ikoragwo betri-ini handu ihithite kana mucibi-ini igoka number plate engine number igoka kinya kara hena mwaka wa ngari riria manufacture riria yathondekirwo ngari iyo mwaka wa ngari maundu maingi me hau na mwene ibuku no mwene logbook niyo ngari na no wenderio ngari ya uici na logbook ithondeketwo njuru koguo mwiroreri no nyende ugaconsultaga lawyer ukigura ngari kana ugoka office yakwa ni free ukurorera reke nguria atiriri thutha wa gwika maundu macio mothe ri riu haha ni online no maundu mau agiire gukorwo kirora ukwamba kurora search utanagura ngari ndukanagure ngari utekite search titono wa mikora Jamhuri wone ngari yo ni njega no ugurire hau aba woe ngari yo details yake uyu akuhe photocopy ya logbook yakuhe logbook ugathie cyber ukarorania kana logbook ino ni iratwarana na maandiko macio me cyber macio ma eCitizen account wona hena difference tari wona kara ni blue na ngari ni white ukamenya hau hena gathina kuri mundu wacenjirie handu na ndathire kuriha no acenje no athia rihire nigetha kara itige gutuika ngurani yuke akorwo ni wacenjirie kara urihire kinya change of color nigetha wathie kuria ukarihira na igacenjio kinya system tari reke ngurie atiriri Eva ungigura ngari ri ringi muno andu matithia kurihira change of color na ukore ngari ina maritwa ma mundu ucio no kareria okire nayo original ni acenjetie hau hena gathina niki ndungihota kwendia ngari iyo ndungihota kumiendia ona engine number andu ni macenjagia engine igakorwo ni yanokire ugethera ngari ingi ukamicenjia ukarehe engine ingi no nginya urihire kinya engine number ciothe no nginya urihire wacenjia ngari yendaga guikara uria yauma kuria manufacturer igoka noguo kamiendia kana uthio urihire ucenjia changes of engine number changes of utire chassis number to chassis no imwe ino ni andu ni mikora ni macenjagia kinya chassis yagikorwo ni yakoiyo engine number ni macenjagia kara magacenjia tu maundu tuingi magacenjia tari reke ngurie atiriri ugwati wa kugura gutengerera ngari kugura ukorwo hihi ni acenjirio engine oguo uga tondu ni ngari nyingi icenjetio engine na igacenjio kara na andu matimenyaga ugwati wa kugura icio utarorete maundu mau ni uriku ugicenjerio engine korwo engine iyo ngari yari yakuiyo iria itemagagwo ni muigua wa kuri ngari cia gutemagwo ikorwo ngari iyo yaiyetwo na mucinga we ni woko na uru tondu kuria ni yandikitwo caveat hari ngari iyo ni irethwo riu wanyitukio na we uguikara Kenya miaka yaku yothe ni matondu ngari angikorwo yari ya wici na engine ikiyo igitemagwo we niwe ukuoyo haya ni maundu mariko thengia riu ya mauri tondu mau ni maundu maria mogwati muno magirie gukorwo makirorwo na ihenya muno ni maundu mariko mangi wagirire gukorwo kirora tondu ni ukoraga mundu arakwenderia ngari no ni hakuhi kunoki kana hakuhi guthuka ni maundu mariko mangi wagirire kurora riria uragura ngari warikia riu tondu watwira ikinya ria mbere ni kuthie eCitizen wike search arafu ukigura ngari ni wega ukatoro ni mutaramu uyu horo wa ngari na muno makanika kuri professional makanika na nigoragwo nao magakurorera ngari yo mathina ni yari nguthe ikahithwo ikahumbirwo wega engine ni yari nguthe na ku bumper yari nguthe no ikahutia indo cia wiring ku gutura guthumbura kaba ugathie na makanika
akurorera ngari ukona kana ngari yo isawa ati ndigaguthumbura tanie ciakwa ngiendi ona ngikorwo ina gathina ni nyamba guthondekithia nigetha ndikanagie muguri niguo na riu ri kuri andu mendagia ngari cia salvage ugikora kuri andu mathiaga magathondekithia ngari magacoka magoka magakwenderia we urona tari njeru no ni yaguthitwo handu horu ngari icio nacio ri mundu acikuranaga atia ndungihota gucikura na madamu Agesi no uroreirwo ta riu nie riu ngari nguthe ni menyaga no nginya urore haha mbere hingure bonnet urore kana yani ni tumaundu tuingi tureinaga andu haha mbere kana ni nguthe na ona mundu angimenya atia no nginya uthie na makanika ndungihota kumenya tondu mahakithagia rangi ngari ukona ni ta ya showroom ndungimenya no nginya hingure bonnet urorerwo ni mundu expert haya turathi na mbere na kwaraniria na Evelyn na aratwira uhoro wegie uguri na wendia wa ngari na ni maundu mariku wagirire gukorwo kirora ni njui wanenda kugura ngari kana ni urenda kwendia ngari kana ni uraigua tongiririria kugura ngari nguru na nduri na mbeca cia kuigana no nyende gukorwo ukiuria kigie uguri kiuria kigie uguri na wendia wa ngari nguru na nigetha tukorwo tukimenya atiriri hihi hindi no turagura ngari ri ni maundu mariku twagirire gukorwo tukirora ni undu ungi no nyende kumenya atiriri Evelyn hindi no uragura ngari ri different mundu uguri bei ya ngari ri wagirire kwenderio na gikiro kiriku nigetha gwenderio to ni ukoraga ngari nguru igitwo wega na kuri ngari njeru ihana tere nguthange kana icio cihithanitio na ndungihota kuona na maitho maku bei ya ngari ri thukagio kuringana na ki okay ni kuroragwo ngari yo na miaka igana kuma ingira bara na ni tukoragwo na value aciitu makageria ku assess ngari ino ri igikinya bia ta cigana riu hau nio matuteithagiriria value ya ngari iyo tondu no ukorwo kuri ngari igitwo wega na condition njega ni ya 208 na ni njega biu no ikiritwo ni iria i showroom tondu ya showroom ni yanokire no we urona ngari njega tondu ni kuri ngari cia showroom cianokire ni cinokaga ugathie nayo ikanoka igakorwo na tumathina ni guikara ngari ingiikara muno ri ni giagu tukinya engine-ini tareke nguri atiriri ngari iria cikoragwo cikirehwo kuma Japan na igikarehwo kuma kundu kungiri ikoragwo cie njeru completely asa ikoragwo ihuthikite na kuu riu ikarehwo na guku na nikio thirikari yaugire ngari cia kuma 209 ni ciretekiretwo nicio cina condition njega tondu icio ingi ciokaga igakorwo ni pollution engine ni irehire thina ukona ngari ni togire ona njeru tondu ni njuru system yao ni njuru no ndogo ire iraruta hakuhi ya kane nikio kuri mundu ngienda gukorwo ukiambiriria biashara ya urutaga ya wendia na uguri wa ngari muno nguru mundu angiambiriria ha ona wina 200 no wanjie atia ndugaikare hau ati oke nguonie riu Agesi ndungimenya haha no ukire riu gonsoti gwethere gakari ka 200 kega biu kena ifuko na icio cia salvage no njega ate ngari ya 200 njega Nissan Sunny thaici ni ikinyagia cigana Nissan Sunny 200 kana B15 tondu kuri andu manogagio ni guikara na ngari ukona ni arenda gucenjia riu andu acio ni mendagia raithi niguo ndirenda kuria atiriri riu ndirenda utaririe mundu tondu riu haha ukire gutariria mundu wi muci mundu ngienda kwambiriria biashara ya wendia wa ngari akiambiriria ha tondu kuri andu meciragia ngari iria cie yard ni cia mwene yard ikorwo cia mwene yard asa ona ithu ni kureherwo turehagirwo niene turehagirwo ngari tukari ukamwira ugakwira ngari no ndirenda 400 ona endia 500 icio ni cia kuigana rimwe ni riaku koguo ndugeterere ati ukahingia 400 wanjie kugura ngari ukanguonie raini haya turathi na mbere na kwaraniria na ndiuka kuri andu marathi na mbere na gukigorwo makinyitanira na ithuĩ no nyende kumenya atiriri ni mihinga iriku mucemanagia nayo mihinga iria tucemanagia nayo muno no ukorwo andu oru marenda gukuia ngari koguo ona mundu agiuka kugura ngari ngoragwo ta riu yakwa imwe iroka kugurwo hana i central theini waigwa mundu ndauka central police ucio ti mwega muno tondu ngoragwo na security hau haya wiraga andu moke central police kuu theini ona ko ni kacio kenacio ndi sawa kuu kwina security tondu kuri andu mangienda gugutunya ngari kuri andu mana ndunya ngari mundu akahe ngiri ako ni 600 agacoka akanjikira ndio kiundu kiria njikirio na no munyaka ndakiri na imwana ciakwa ngianjia gukoma riu menda kuoya ngari na moe mbia koguo nikio riu ndageire hakiri na nikio mundu ageragira maundu mamwe nigetha ukagia mukia ukigia mutwe haya ndikika kuri na andu mararaniria na ithuĩ aria mekwenda gukorwo makinyitanira na ithuĩ
ndikiuka hena thimu na nigetha tukorwo tukinyitanira na ithui ni maundu mariku mangi ungienda kwira mundu uria urenda kugura ngari iguru okay mundu ungienda kugura ngari agetha consultant mwega kana makanika angi trust mwega agathie etagwo road test agathikiriria ngari yo ri hana akarora condition ya ngari akarora engine uri hana muno ngari ni engine akarora engine uri hana ona kuguthoti muno tondu ingikonde guthitwo muno ri hatikire na thina ka dent tunini twanja tituru ndugakiage ngari tondu andu maroraga body maroraga body no engine yo ngari niyo ngari haya andu aria makoragwo magika atiriri kuri ugakora ngari yari ya taxi magacoka magacenjia mileage ugakora mileage kana ngari kilomita iria ngari iyo ithiite ndiraringana na mwaka ona angikorwo irokire iyo tondu na urakiuga kuri imwe ciukaga ciriothi cithiangite ungimenya ate mileage ni cenjetio ukurora ngari iyo ni ya mwaka uriku ugacoka uka access mileage iyo kona ni ya makani ya maheni ni tondu ithu ni tuigucimenya no mundu to iri ndangihota gukurana kinya mileage ukona yukite 90 na ngari yo ni ya 280 ona ni kuhenio rahenio haya reke tukorwo tukioya thimu na nigetha tukorwo tukiaraniria na andu aria marathie na mbere na kunyitanira na ithui hello turaria na ukuma mwena uriku turaria na Gatheri kuma Githumo Githumo kuhana atia Githumo gutie na urue no wira tu niguo no tugutonga ukwenda kuria Evelyn kiuria kiriko ni ngwenda kumuria tiriri ni rutaga wira wa kururi indo matuka-ini no anyonera gakari kega kangiururagia indo kiria gangikua mirigo gakiururagia matuka-ini gataga kunywa muno ni egutwirana ni kariku kamuthemba kariku ukwenda taka mbeca cigana uguo ndaigwe na ka 200 ni egutwira ndona kakuhonokera oto cia gukinya na meri niguo haya gei na muthenya mwega ona we Gatherukia na muthenya mwega mwana witu kwana atere ni kwega waya kuhana atia thika heho tu no heho uku no heho ikira igoti atiri undu ungi uyu Evelyn ukwenda kumwira atia mungeithirie ndageithika muno mwaka uyu ngano wa gutonga ni waretwa ria Jesu no nginya tutwarithie ngari korwo nginya ngari no tugutwarithia tutirithia kata mifugo no wa gutonga biu niguo kwenda kumuria atia kindu kiria ingimuria ri reke tuoe thimu ingi hello ke tukorwo tugithie na mbere njokie kiuria kiu gia Gatheru arenda ngari ingikirwo indo buti ndugethe ngari itari na space na buti nene nuona ta riu ngumwire riku fielder advance icio ciina buti station wagon icio ciothe no jete good esa muno ethe gakari kena buti ati no akomie kinya ite na etuike kinya ni pick up haya okay mundu rekere ona ni oria kiuria kiega nigetha tukorwo tukimenya atiriri mundu kuringana mundu arenda ngari ya gwikua ya gwikua we niguo agirire gukorwo akirora ki na mundu urenda ngari ya biashara niguo mundu wa biashara ni agirwo kurora ngari itaranywa ukarora ina cc cigana ndungigura cc ina 200cc na ni urenda ni ya biashara we gukurira bia ciaku ciothe ni kuhinga biashara tondu riu urirutaga wira wa kumikira maguta ta riu ya 1500cc yo na no ikire maguta wikire full tank 4,000 no thie nayo ciumia 2 riu mundu aroraga ku cc cio ni ukurora ifuku-ini logbook wa gesi ni haha wa search ni ukurora logbook cc ni yake koguo riu haha twa search haha watwira tuthi e-citizen maundu mau mothe ni mowagirire gukorwo na tondu ukire guka tuthomithia ndugatuthekerere okay sawa ndigutheka ringi riu cc yo wagirire kurora hau riu cc iria ya the bio ya ngari ni iriku ona tutu twa uba sharp akiretwa 600 tukireta hana ta nduthi tu waihuri ifufa kuthie nako mweri mugima no kau ni kanini muno ndingi advice mundu ni undu wa merigo
no iturakendo mirigo kau ni ka mundu gwikua kau ni ona mundu ka gwikua kau ona niko kega wekira ngiri 3 guthii nako mweri mugima mwaka kuririkana guthii petro ringi riu ri mundu arore CC ya gwikua kana ya biashara muno ya biashara geragia kurora kuma 1000 cc to 1500 cc kinya itindenywa muno iyo ni njaga biashara nayo biashara ikoro station wagon ni tondu no ukomie kinya ituike kinya ni tariu Nissan Advance ndirari nayo na ni njega muno gutire kindu itangikua wa lift hanini igakua mirigo yothe niguo riu ni tugukorwo tugithie na mbere na kuoya thimu to ni njui andu ni maroria ciuria nyingi muno to ni ndiraigua ciuria iria nguritie ta ciganite no tugithie na mbere na kuria ngari ri niha thiko ici ni uthiete ukahana ngari ta andu matangihota guikara na muturire utari wa ngari no rimwe ni nyonaga matatu rimwe ni raithi ni haha kinyaga ukona riu ni wagire kugura ngari ungigia na tubesa twaku tiga gutinda ukinungiririo thithino ni andu waikara na gakari gaku tubesa mundu agirire gukorwo akiuga akimenya mbeca cia ndungikioya mbeca cia biashara ugure wina ngiri 250 kinya 400 gutire ngari utangiona haya twerwo ni tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu na maundu ni mekwagirira reke tu ethimu hello muriega turiega muno Eliza kuhana atia gitaru gutire na uru guku maundu ni mega no tugutonga atiriri kwenda kuria ciuria igiri uria kia mbere tukigura ngari ndagura ngari nie ndari affected tondu ndathire kugia mwana niguo ndathi kugia mwana ri mwana gugituikania guikio incubator na tuka kiria story short ri ikiuma thibitari na ndaikarire kuo ta ciumia 3 ukigia biro nene kuria Nairobi Women kwagia biro nene ri ngicoka ngikiririzwo mucii niguo ni twari na ngari twari nayo ngari iyo ri ni twaremereirwo kuriha ta mieri 2 uguo niguo na thutha ucio ni mokire magikua ngari makimitaha exactly arafu bia iria twarutite ciari bia nyingi pio tondu twarutite kindu around twagurite ngari iyo 670 na twarutite ta kindu 400 iguru ria niguo iria twaheanite tondu ukigura ngari twaneanite kindu 270 hau koguo mokire matiendire kumenya kana ndari murwaru kana ndari thibitari na ni twama explainire riu kiuria giakwa kia mbere ni kuria atiriri no uhote gubuata kesi ta iyo na mundu ungibuata atia niguo aya gia keri ri ndirenda gukuria riu to ni ndakiguthirwo igutha riu ri ni ngoretwo ngienda kugura ngari niguo tondu wa biacara iria ndutaga kanitha kuria thiaga ni haraihu niguo riu ngwenda kuria Evelyn atiriri ndina ngiri 100 kana no ahe ngari niguo urihage then twandikanire anjire o mweri ndirimuikagiria mbia cigana niguo Eliza ikaro hau ni ugucokerio ciuria icio igiri okay thank you no wanyita ciuria igiri haya reke tu ethimu ingi hello angesi kwero atia utire na urukira ofi kuhana atia mai mahiu ina thayo muingi biu tugacokeria ngai ngatho niguo erda kirosi niwe ndagi githuraga kari wa ngesi niguo na ndacokia ngatho tondu ni waturiria ciuria nyingi biu na twamenya maundu maingi niguo na no nyende kuria atiriri uria hindi no twakorwo ni turagura ngari ici ringi ciandi-ini ri na ngari ino ni twerwo ringi ni thiangite mileage yayo ringi riu ona ihakuhi gukinya muico ri niguo ngari ici ni cikoragwo na garanti ati me hau yandi-ini no maranitie na customer mamucenjerie ringi igikirwo ingi kana ni maadvisaga customer uhoro wa ici uria huana handu ha mundu ringi au tuike no ugure ngari ta hau itoke thie mieri 2 wa ngesi niguo oigwe ni ahura buroko kana ni ahurura njia koguo no nyende angikorwo ni marona mileage ni thiete muno ri niguo
madivaisaga customers yao atia ni undu wa market ya rucio ni tukwirwo arafu ri ni turona hindi ria wa ngeci urakorwo ukigura ngari ni tuiguaga ukienda gucenjia rangi no nginya nyoro gucokia tirigetha yandikwo ni wacenjia rangi niguo oni makoragwo no horo ti ati makamenya ngari yanacenjio rangi kuma hindi ria yathondekirwo kana mundu amenyagira ku ni atwira warora ni ukurora rangi ni ukumenya thank you wa ngeci ni erenda kiroki kuma mai haya twambe tucokerie Eliza orio horo wa ngari iyo yake uguo marihite na anga no mieri iri matarihire ngari iyo na ni marihite mbeca nyingi muno no mahote gufuata ngari iyo wagecidio kana madam ucio ni ari na roya tondu uguo ti fair ona ria moka makienda roni gwakwa ni twandikanagira kwa roya nae wa tutiambaga gutani twambaga kuhe mundu ta mieri iri ethe mbia koguo tutiharacaga mundu no uguo ni mahetirie mieri iri ni ungiatirire na record ya thibitari acio ti andu mena ungai thiini wao koguo no arumirire na roya no arumirire no ke ndimwonie roya mwega akumutetera na acokerio ngari yake na utire kindu akuriha haya na auga atiriri ena ngirigana kana mwandikanire umuhe ngari madam ucio wina ngirigana ugikorwo na taito ni tuheanaga ngari nayo gatukorwo i trustworthy no nginya utonie kinya statement yaku ya account biashara iri uraruta ni tugukuhe na wina ngiri 200 tugukuhe ngari njega nayo korwo na kindu gia kuigirira ta taito ya kuigithia na twekithie search kana mugunda ucio ni mwega no mutigaturehera indo njuru ta maka ndi mugi muno mutigaherie wena wele uri atirire reke turi atirire kiuria kia mwisho tondu mathaa maitu ni guthia marathira ngari ri ungimenya atia ngari kuri ngari hau ni watwira riu ni ukumenya ngari make chase number na maundu maria maingi na cc niguo ungimenya atia ngari ni ya guthire mundu ikiuraga na ina kesi tondu ndugithia kwandikithia haria search-ini niguo nima ungimenya atia hihi wenderio ngari yoragire mundu ngari yaire ngari yari na maundu ma kesi ungimenya atia riu ni njikagira andu search ngathie kinya registry ni njuikaina enake agiritiga riu kuga we tondu riu urarithia mundu nginya we Githumu angika atia nigetha kumenya ngari iyo ndiri yoraga mundu kana ndiri na mahitia irieka ungiaria na mwene agikorwo ni akwenda gukwira undu no ni mahithaga tukuri ngari imwe ciuragaga na ikarikia kesi through bia ndungimenya no riu ngari yanakorwo accident no karora kinya gicicio giothe ni gicenjie kila kitu ni ukumenya mundu hari mundu wa guthirwo na gicenjio kinya kila kitu na body nona haha asa ndiroria atiriri wagirie gusearch gwa borithi CID gutire kundu kungi mundu arora kana ngari iyo ndiri na kesi yo yothe ni uroraga gwa CID ni witikiritio guthie kurora gwa CID ikorwo ngari iyo ikoragwo location fulani ugathie gwa CID ni makorwo na record ciothe ngari ciothe ciuraganite ndenda ukorwo kiuga uhoro wa mwisho ndika ndirona mathaa maitu ni mathira ndenda ukorwo ukitariria mundu no huthu maundu megie ngari thaici umwire maundu mothe megie ngari niguo maundu maku na wira waku kuria urutaga ni ugucoka utwire kuria tungigukora Facebook maundu maku no riu ri abotaririe mundu utangihota gukuona thaici agirire kurora kiririe kugura ngari riria urathie kugura ngari wathi weka search ndukagure ngari muthenya ucio weke search wone kana ngari yo ni sawa uthie na mechanic ame test wone kana ngari yo ni sawa alafu wona wagura ngari ika transfer nigetha mundu uyu mwene ri agwikire transfer logbook ithome ritwa riaku nigetha ona ukiendia ngari yo ndigakugia transfer ni huthu muno thiko ici mundu athiaga gwa Teams akahingura account ya Teams nayo akahingura account ya Teams mugeka transaction through the bank ritwa riaku kiria logbook thiko ici ndiraikara ni wiki imwe logbook igakorwo ni yumite na ritwa riaku wagura ngari riria resale value kurendo njigua makiuga Nissan ndiri na resale value kana ndiri na resale value mundu ndaguraga kindu agatura nakio ni wendaga gucenjia tondu hihi tondu no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu no tugutwara icio cia CC nyingi riria uragura ngari na ni ukamiendia ri wagirire kurora ki niki kiugaga ni haheragwo wagura ngari iyo ugathie hathara andu aingi ni mahuraga muno Nissan no Nissan ye hinya muno na gukira Toyota no Toyota to ni amenyekire ni ritwa tariu wageci nani wageci no ngithie mbere kugira tondu wageci ni mukimui koguo Toyota ni uikaine gukira Nissan Nissan hindira
iraekururia kahora no nĩ njega mũno ngari ndina kiuga nĩ njũru ndinahũra ambia gũtũtwara ndũnyũ aca nĩ kuga ithe ti gũkĩaria ndĩrakĩaria ũhoro wa value we njĩra kĩrĩa mũndũ tondũ njona rĩmwe no ũthiĩ ũgĩte rũĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ tũtekũgweta rĩrĩ tũtekũgweta brand tondũ icio nĩ ciene mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ ngari mũno nĩ ĩroragwo kinya namba nĩ yendagia mũno tarĩu ngari KCC ona ndeikara kuma KC something KC angĩkorwo nĩ ũrenda kwanjia wĩra wa ngari ũgoraga ngari ĩna injini njega na namba njerũ tondũ rĩu thikũ ici andũ marenda namba maroraga namba tarĩu hena East Drive nako kega mũno na gũkĩra ĩno ndĩnayo KBQ na kararĩ kega mũno very fast no andũ matirakendaga nĩ karaĩkururirie hanini no ici ingĩ nĩcio citarĩu niĩ nĩ nyendagia ngari 3 per week parking yakwa ĩkoragwo harĩa Family Bank Towers hau Jivanji ona ũkĩria mũthigari ũcio wa Family Bank wĩtagwo Masinde to nĩ ambaga ku access andũ acio mokaigana kamba kũnjĩra nĩ 5 andũ 5 ndingĩmenderia ngari ona mũngĩka atĩa rĩu rĩ mũndũ resale value ya ngari mũndũ aroraga kĩ mũndũ aroraga engine ũkarora namba ũkarora ngari ĩyo nĩ theru ndũgakĩrore ningĩ ngari ona korwo nĩ namba nĩ KCQ no nĩ ngũthagũthe etha ngari theru biũ atĩ ĩkwĩyendia yenyewe ũndũ ithe ndĩrona ona nĩ ũrendia na wĩ sawa nĩ ũkĩrĩ chonjo ni uritohoka haya tukorwo tukirikiriria kiugo kia mwisho Facebook ni ukoragwo ku riria mundu arenda kuona ngari icio acionaga ku Facebook ni ngoragwo na WhatsApp ni ngoragwo na Facebook etagwo Eva Chris KRIS Eva KRISH iyo ni account yako ya Facebook Eva Krish iyo ni ikoragwo yako ngenda gutumira ngari iria ciothe ndinacio nĩ ngũkwenderia ona korwo ndũrĩ mbia ũkanguhe rũni wanjie gũtwara ngari haleluya kiugo kia mwisho kia kumiriria mundu wina thina tondu no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia mwisho ingira mundu ndukanakue ngoro taru nie ndirenda marketers na ndirona andu marketing ndirenda andu ta 20 na ndirona ndirametha ngaga koguo tiga kuga gutire wira umagara tiga guikara hau uriri na he muthuri njirigite kwira ena miaka 33 na ni wira aretha ndamura ni ukuhota wira ndingihota riu na ni muthuri riu ukwenda ate tuguteithie muthuri ona niguo ngeretie guguteithia ngagwethera wira onako ni muka urauga ndungihota uguikara riu wanjuria ciuri icio na ndagwethera wira ni nona ti wega nie ngoro yakwa ni ya guteithia andu koguo no nyende ona aya marauma university ni matige kuga ati oriria na makandikwo office ni menjie kawira ona ko ni ga kuhuku ona indari yo huka na ndari meidi na ni nginyete haha haleluya amen tukuona na Eva amen na ni ndakimenya ni waigua ni urenda andu a marketer uthie Eva Krish uthie Eva EVAKRISH mwahota kuona wina thiini wa ritwa ria Jesu no tugutonga wi wa bata ndukaneire ndukanemene tiga guthikiriria andu aria mena matuhuhu rucio tugakorwo mwena wa Naikuru nikuo tugakorwo tugibaritira no ni tugukorwo tugikwira na nigetha tukorwo tukinyitanira na inyuĩ reke tukorwo tugithie thiini wa gukunjura mukwa na nigetha tumenye maundu maria mahanikire matuko ma tene muthenya ta wa umuthi na nigetha tukorwo tukinyitanira na mutonyi thiini wa unduire witu nditagwo Wangeci wa Kariuki kuma Nyandarua.